Ahũthĩri ya thitima rĩu marĩ na gĩtũmi gĩa gũkena thutha wa rũhonge rwa thirikari rũrĩa rũrũgamagĩrĩra mathogora ma hinya ũrĩa tũhũthagĩra ERC kweheria marĩhi marĩa marĩhagwo o mweri nĩ o mũhũthĩri ma mũigana wa ciringi 150 oro hamwe na kũnyihia marĩhi ma unit. It was able to address the 5 key concerns of our customers. Number one is the general feeling that the tariffs were high, so there should be a general reduction on tariffs. They have given a 6.9% across an average cost of power. Secondly, there was the issue of standing charge, which generally was becoming prohibitive, especially for people below the pyramid. Yeah, basically this current structure of the tariff has been simplified. We have taken off the fixed charges. We have also made it very simple. Ino nĩ njĩra ĩmwe ya kũhũthĩria a Kenya thogora wa mũtũrĩre. But this one, the removal of this tariff it goes a long way to be able to provide them with an opportunity, therefore, that all their money will go towards the purchase of energy units. Hau kabere token ĩrarĩhagwo kũringana na ihinda rĩa mweri, no rĩu arĩa mahũthagĩra unit thĩ wa 10 marĩrĩhaga ciringi 12 harĩ o unit ĩmwe, na arĩa mahũthagĩra kuma unit 11 nginya unit 1,500 o mweri marĩrĩhaga ciringi 15 harĩ unit ĩmwe. Ciakĩra unit 1,500 harĩ o mweri, marĩhi marĩcokaga thĩ. Kumana na marĩhi maya merũ, Mũkenya rĩu no ahote kũmenya marĩhi make ma thitima magakorwo mahana atĩa kana arĩhũthagĩra mbeca cigana atĩa o mweri, tondũ rĩu thogora wothe nĩ ũiganainio. They were able to remove the graduated tariff to a standardized tariff rate so that customers can be able to predict their bills, unlike before where they used to move from one category to another and then they were able not to predict. We have the lifeline tariff. These are the biggest beneficiary. The people consume between 0 and 10 units per month. These will have the biggest reduction, ranging from 26% to around 86%. Kurigana na commission ĩno ya ERC, gĩkĩ no kĩambĩrĩria tu gĩa kuona a Kenya othe nĩ makũhota kwamũkĩra ũtungata wa thitima. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.